Gukirite ki mwena wa Riverside guku Nairobi, no thiini wa mucii uyu wa Muhuri biacara Paul Kobia, maabithaa athuthuria no gwethana marethana na thahabu cia mathaara iria cirerikana cirahithitwo guku. Kurerikana Kobia ahuthirire wiici na njira ya gukungia wara Muhuri biacara umwe kuma Dubai ciringi milioni 1.7 thiini wa uguri wa thahabu cia mathaara. No thutha wa firigiceni ya muthenya mugima, maabithaa aya ni maumire na handu ha thahabu icio ni mwene mucii uyu Paul Kobia unyitirwo. Kuma gwake mucii, maabithaa aya ni mamutwarire nginya ofici ciao iria cie barabara-ini ya Kiambu guku Nairobi na monania indo iria cihithukirio kuo iria ni hamwe na ngari ciake, mafuku na marithiti. Kurerikana Kobia ahota gugakinywo igoti-ini rucio. Paul Kobia ni umwe wa ahuri biacara aria meyumagiria muno hindi ya uteti kuria rita ria mwisho onekire kigomano-ini gia kurino kiharo-ini gia Kasarani ciumia 2 hituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo muitiriri wa Wangari. Ingine